Okay. Nebolo como ile bora como mugata kwa ina. Unajua wimbo gani? Kikuyu. Unajua gani ya Kiswahili? Unajua Kiswahili? Kiswahili nani kama nani? Yeyote tu. Yeyote tu. Tuko haya kuina. Oh, Singisema hata Aziz. Msanii. Msanii wa sanaa. Yaani msanii wa sanaa. Msanii wa nyimbo za Injili. Okay. Yeah. Haya. Kawake nyita rodea. Kawake nyita rodea. Haya. Karibu sana murori wa Farothi wa Thayo TV. Karibu wana woko koiga hodi atugeithia. Nigetha tukiarie meri matatu kamwiria tu gikuhete progress ya maundu ria maikaire. Ni karibu sana. Sawa. Niki mwana kamaka umeshtuka? Umeshtukanga? Ulipewa mkate? Kabisa? Sawa. Unataka kuingia shule lini? Unataka kwenda shule? Serious? Unataka kwenda shule? Serious?
Nda shule. Sawa. Sawa. Ati. Kuja utupe story. Kuja hapa, hebu kuja hapa. Kuja uongee na hapa. Kuja utumie haka kuongea. Wapi mkate yako? Na ulisema utakunywa yogurt? Nataka kukua baba yako. Uda baba yako. Itake nini? Ati unacheka nini? Nacheka? Kuja. Eh? Kuja. Eh. Unitaki. Eh? Unitaki. Huku utaki? Unataka nini? Acha. Acha. Mwambie wewe wacha bwana. Acha. Acha. Hebu wape story waambie unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani? Usimpatie. Ambie unaitwa Terina. Ambie unaitwa nani? Ambie unaitwa Terina. Unaitwa nani? Sinauliza. Okay, nikuletee mkate. Eh? Nikuletee mkate? Mama. Wacha. Nini mamu wewe? Wewe mama acha kusumbua. Mami mamu waacha bwana. Ambia kuache. Kuja. Tukuletee nini? Nenda kwa auntie. Nenda kwa umuseme kwa auntie anakusumbua. Toto? Kuja mama. Utakunywa chocolate? Eh? Nimekuchapa. Ama utakuja tukae na wewe hapa? Basi kuja tukae na wewe hapa. Kuja ukae na anko. Utakaa na anko? Ndini kukaa. Utakaa na anko? Eh? Hapo ongea. Utakaa na anko? Ndio twende tamu. Eh? Utakaa na anko? Mamangu. Wamweri ni karibu sana Sara Dongo karibu. Na alia Gimaronka. Karibuni sana. Toto? Nikuulize. Wewe uko na miaka ngapi? 3. Uko na miaka ngapi? 3. Haya 3. Yaani umekuwa mkubwa hivyo? Ungetaka kwenda shule? Wawe shule gani? 3. Shule inaitwa aje? Uja. Uja. Nataka kukua baba yako. Wayako. Ungetaka nikuwe baba yako? Serious? Sawa. Ali baba yako. Baba yako. Baba yako. Enemy murali wa Farodhi wa TV tukire haha na tuka kuhe update ya maundu ria maikaire. Twari haha kiumia githiru na we have some progress. Tondu ntamwirire na ngwenda muko mambe mageithania ndu me haha wana mageithania ni undu wa mundu mugeni ugikorwa atamoi. Nataka msalimiane. Wacha tuanze na Malkia yetu hapa. Habari gani Malkia yetu? Kwa mzuri. Salimia wa Kenya kwa sauti. Watu wale wananiona Farodhi TV. Nimeshukuru kwa majina yangu naitwa Martha Mugure. Nimeshukuru kwa vile mmefanya. Martha Mugure kutoka shule gani? Kutoka Getiga Secondary School. Sema Martha Mugure from Getiga Secondary School. I would like to become My name is Martha Mugure. I've moved in Getiga Secondary School. I want to be a surgeon. Very good. Yes. Tuko na surgeon hapa. We have Surgeon Martha.
Wacha sasa tusikie. Our very own member of parliament. Shika, uiongelesha hapo yeye. Ambao ni watu wa Faruthi TV. Mimi naitwa Elizabeth Wanjiko. Acha kutingiza mtoto ndio isitingizike sauti. Ama mama Mso. Any you can do. Wenye unaweza niita. Siwezi kana mtoto wangu. Hata kama I am a student now, I am a mother and I am a student. Nashukuru sana kwa vile umetusaidia mkakisha hadi nimerudi shule na Mungu awabariki. Hebu nikuulize, maisha ikoaje ya kukua mom na kukua student at the same time? Kwa nyoni gire na higa limwe? Si ngumu na si rahisi. Lakini utangangana. Itajipa. Na naenda Gitoi Secondary School. Unaenda? Gitoi Secondary School. Gitoi Secondary School. Good. Thank you so much. Na wasi mkaribishwa vizuri huko? Very good. Kwani unafikiria? Haya sasa. Salimia auntie. Salimia auntie. Nilikuwa nataka kusema salimiana auntie. Salimia auntie. Nilikuwa nataka kusema salimiana auntie. Auntie, gaithania. Thank you, Murari wa Faruthi TV. Nenie wanyu, Rose Wanjiko wa Mwangi. Tata wa ciana ici mona haha cithingirite cukuru. Ni ngatho ndiracokia ni tondu wa wira uria murutite eroreri ni tondu mutite wira mwega wa kubanga ciana guthie cukuru igie na mwete ni rithiete na mbere rikinyukitio ro wega. Ungiuga Ngai wa murathime na mwike wega na muthi na mbere na kuongererwo hinya na irathimo nyingi mugitungatira uhoro wa Faruthi TV gutungata ciana na andu aingi. Nenie wanyu Rose Wanjiko. Okay. Thank you so much Rose Wanjiko. Kana tata wa toiretu tuturona haha na showe wa gaka. Ndio tata. Wakula mkate. Meshiba. So good. Rĩu tukiri haha na tugakuhena update. Tugakuhena update actually briefly ni getha andu mamenye haria turi na haria twatigeire. Karana kaimaka nataka hutie muno atikae go reheine gale. Koguo twi haha muthenya wa umuthi na tugakuhena update ya muiritu na nigwenda muiritu akiaria nigetha ige maundu maria matina makihanika umuthi kuria twatinda na ungicuthiriria haha thi ni ukuona indo nyingi muno. Ni ukuona indo nyingi muno. Haha hena Bible, haha hena kamusi ya Kiswahili sanifu. Ithu twathoma kamusi etagwo kamusi ya karne 21. Nocio nyamũ icio coka cukuru gucio ningiaga maundu ingiririkana ningicoka. Koguo we ona wi sawa rikarite muno etigwa. Koguo indo ci haha ithu tihota kugura Oxford. Ithu twari ngietagwo koba ngiaga okoba na rura ihoya-ini kaga karura kari kahuthu muno tutingihotire kwigurira rura etagwo hako. Ai na goro muno cirikirate mbeca nyingi muno hindi yo. Riu Ngai no mwega. Na geometry no umenyerere muno heindo ndoimire itahuthirite icoka ngicikora KCSE-ini irabatara ndicihuthire. Riu no wega ukimenya tena tukire hau thiine. Hena mabuku everything indo ciothe ihaha na uniform ciothe ihaha nginya iratu. Kijana no yo tari guku umuthi ndireciria ono yo twamugira cukuru mena kijana hi no kone gwitukorera before to kiumagarite. So how was the experience today? And yes, kutoka tuachane umekuwa aje? Kumekuwa salama, kulikuwa pazuri sana. Kutoka hapa tumeenda hadi shule kwa hadi naenda kusomea Gitoi. Kuanzia jana? Bali kulikuwa ama? Kutoka asubuhi nilikuwa na furaha sana nikijua ati narudi shule. Furaha mingi sana zaidi. Sikuwa nategemea tunaweza rudi shule haraka hivyo. Lakini na thanks God kwa sababu
watu wa Faruthi TV umeniwezesha nirudi shule haraka ndio nisipitwe na hiyo masomo yenye wanasoma. Mungu awabariki sana. Na leo tumeshinda mali naenda shule Gitoi, nikaitikiwa, nikaambiwa naweza report shule sasa. Sasa niko free kurudi shule. Niko na ruhusa na kuna space hata ya kuketi. Yeah. Kuna space ya kuketi. Koguo ri tone jugene igwa Gikoyo. Atire tu story muno andu mona ngite ha hoyo. Ai. Story iria nacio nĩ nyingĩ muno. Oyo murona haha. Leo ri ebu tuambie what is your plan? Umerudi shule sasa. Najua ulikuwa umeshat kabisa. Do you think you will pass with flying colors? Ama unaona aje? Unajua saa zingine ni vizuri pia tunashare these experiences. Ndio tuambie na pia huyu atakuencourage. Huyu unaona hapa. Nataka kuongelesha ndio akwambia masomo si mbaya, si ndio? Si makupeleka vizuri. Very good. Sasa sina ya kusema. Kwa nini? Kushangaa. Ongea tu. Hata sina mambo ya kusema juu hata nashinda nitasema aje. Ati una la kusema? Kushangaa. Kwa nini unashangaa? Si kwa sababu narudi shule. Are you happy you are now in school? Are you happy? Yeah, I'm happy. Sasa unaorganize aje na auntie juu ya mtoi? Mtoi? Kwanza tusikizane kama anarudi kazi, kama atarudi kwenda kazi na mtoto, aniambie. Juu ni kuange najua nimejipanga naenda nyumbani nikijua mtoto wangu ako salama ama iko salama. Good, hiyo atakupanga, si ndio? Hiyo iko sawa. Wewe na wasiwasi. Mami alileta tuingie akatinge mwana matigo maito. Ni ya kale ule ona corona wewe munini chako angemuranirie nywele. Si ndio toto? Bas. Koguo ri mwiretu ni athire cukuru ni tuthire ire tugi Gitoi secondary school na ni twathie na twamukirwo ni madam principal Diali kana ritwa riake wega dole kwete dole raje aretu Mrs. Kingori kana tigwa very good ulikoragwo irugura Mrs. Kingori ari gukomongaga ucokera ini wajita no tubange riu na ni ugubangwo nyoni ni watubanga na ari ugubangwo ukera ini mwambire witikire guthoma githomo gicama githomo no kyo ngihota gugutwara haria wendaga andu ingi ni moigaga favor ati no gutwara haria wendaga utai na githomo no he mundu anjirie atiriri he handu favor igukinyagia na ndingikira hau no githomo kingikuerera anyita tari ugitwarwo ukarute wabici ya president ri wiro athie gutuo ta PS ri iro hota rucoka kirathi ona ikona favor ni fucoka kirathi kuno usafu o githomaga koguo he handu abatara ni githomo tigo turera na certificate ino ya form 4 ni umibataire muno niguo tondu level ya form 4 ndiendeigua mundu kinyite form 4 ri ti muthomu ona angihagukira hau ndiendeigua mundu form 4 ri ti muthomu anyita koguo you need to anti yakana nagetha mwiri tu concentrate menya ru hawe ta cukuru we ni principal umenya ni ndihuraga cukuru kuria urathi na mbere atia nigetha gakimenya maundu maku maikarete tiguo mbitikire kurutaniria ni ukwadi andu washuya andu ni uguthoma nataka washuya hawa watu utasoma utatia bidii hautaenda mchezo na sasa uko serious. Unaona venye umeambia yule principal mwingine sasa uko serious. Nataka uangalia watu waambie sasa niko serious na nitasoma na nimeamua kurudi shule kwa sababu niko na haja na kusoma. Just speak to them. Mimi niko serious kurudi shule
totally serious na sita let down kwa sababu hata nyinyi mmeng'ang'ana venye nitarudi shule na siwezi wa let down juu sahi I'm totally serious kurudi kabisa sana. Na nambarikiwa sana kwa yoyote yenye umenifanyia. Najua saa zingine ukiwa na mtoto na uko giciria mwana wĩ kĩrathi tondũ no akatwarie njigua aciari makiuga atĩrĩ ndwamenya ndaigua kana karĩa na hĩndĩ tũraihu na mwana I hope gatironga rĩkarĩkĩtie kuonga rĩkarĩkĩtie he mathauti ngo marehaga akaigua mwana akĩrĩra ithabu rĩa gũikarĩra. So I want to tell you this, wathiĩ kĩrathi ndũgecirie ũhoro wa mwana ũyũ, nĩwanyita, ndũgecirie ũhoro wa mwana ũyũ, nĩwanyita, tondũ the only way nĩgetha ũhote kũbalance maũndũ maya merĩ na I'm happy mwana ndaronga nĩgetha ũhote, he mũirĩtu twathomaga nake high school kũrĩa ndathomagĩra agĩire mwana twĩ form 2 agĩthiĩ akĩheo mwana na agĩcoka ateire tuo mwaka ũmwe nja ũcio agĩire mwana akĩgĩa mwana na agĩcoka na akĩrĩkia rĩu thutha wakwa na kĩrathi kĩmwe Bashirire performed, nanyita etagwo Karo. Koguo rĩ ngwenda hane Karo kacukuru rĩ ndeciririe ũhoro wa mwana wake, ndeciririe ũhoro wa mũciari, eciririe ũrĩa angĩhota gũikara thĩ athome nĩgetha mwana ũcio aragĩire akahota kũmũiga wega nĩguo. Koguo ona ũngĩaga gũthoma nĩ ũndũ waya kana nĩ ũndũ wa kijana ndamuona haha thoma nĩ ũndũ wa gaka, anyita nĩgagwetereire nĩgetha gakaiga wega, anyita. Ningĩ mũndũ angĩthoma acamanagia na mũndũ wĩna mũtwe, anyita. Eni bathoma gĩa gathomori cemania na mũndũ wĩna mũtwe, anyita. Rĩu mĩaka ĩyo warĩkia cukuru sawa tondũ nĩ umagĩra Nairobi ũgĩcemania na andũ athomu, andũ mena mawĩra manene, andũ a mũrĩmo ati ũrĩa andũ a mũrĩmo na ti ũrĩa diaspora, anyita. Ndĩranyitana. Koguo rĩ I'm happy tondũ ngũbiraga hana baba wanyu ndĩretwo cukuru ngĩrĩra principal atĩ ndarehe mũirĩtu ũyũ wakwa mwĩtĩkĩre kũmwamũkĩra. Niĩ kĩndũ kĩmwe ngwenda ũniacue atĩ nĩ ũkũhota gũcooperate cukuru nĩguo. Mimi naomba tu uende unyenyekee, sawa? Uende unyenyekee, ukubali kuambiwa he handũ hakinya thĩinĩ wa mũtũrĩre ũgakira ugetekera kwĩrwo, ona he handũ umenyaga nĩ ũĩ no ũgetwa ndũĩ ũgakira ũgetekera kwĩrwo, wanyita. Tondũ mwana wa kairĩtu ta kahĩĩ mwana wa kahĩĩ rĩ nĩ agaga gũthoma kana akaga kũrĩkia cukuru na hathiĩ na rĩngĩ ona aga succeed thĩinĩ wa mũtũrĩre, most probably nĩ kũmenya atĩ nĩwe ũgakorwo mwĩhoko wa family yake, wanyita. Ngwenda haha work, don't forget you're the first born nĩguo. Wewe first born, we nyina wa kana gaka na ũrĩ mwĩhoko wa ciana ici ingĩ cigũbuatĩte, no wanyita. Nĩ tondũ we nĩ wa mũciari wao for now nĩguo. Koguo meciria maku rĩu mambie kũrun 24/7 ta mũciari ũrarera, ta mũciari wĩna ciana ingĩ cimumĩte thutha, wanyita. Etiguo. Koguo nĩ ngwenda ũtuĩke serious na gĩthomo. Nĩ njũĩ nĩ ndĩra menya tũgũtiga tweka kaũndũ ũndũ no nyende tu communicate na andũ arĩa me nja wa bũrũri na arĩa me Kenya makwarĩrie kũgerera tata. Nĩ njũĩ kwĩna atumia makĩonete maũndũ maingĩ mũno before mathiĩte na kũu, makagerea moritũ maingĩ mũno, makagerea maruo maingĩ mũno, no nyende mũkĩenda time ya kwaranĩria nao na thimũ. Ona no magũteithĩrĩrie na guidance tondũ nĩ ũrabatara ka guidance nĩguo. Gũtirĩ mũndũ wĩhotaga nĩguo, nĩ ũrabatara mũndũ wa gũkwarĩria nĩgetha akwĩre na gũkũmbĩra ũrĩa kũhana. It is always good gũthikĩrĩria. Kĩrĩa gĩteithagia mũndũ mũno ti kwaria nĩ gũthikĩrĩria, tondũ hĩndĩ ĩyo ũrathikĩrĩria mũno nĩ woyaga maũndũ maingĩ mangĩgũteithia gũkĩra rĩrĩa ũraria mũno,
Wanyita koguo ni ngwenda kwambĩrĩria rĩu rĩ gũthiĩ na mbere wĩ cukuru make sure nĩ ũrathikĩrĩria mũno wanyita ona ũngĩroka ũndũ ũraigua biũ hau nĩ mwande utanamba kumwĩra mbohorera nĩ mwande wanyita ũkamba ũgagathikĩrĩria ũgacoka rĩu ũkarĩkia rĩ wega challenge akotĩkega konĩkega rĩkaragũteithia tondũ andũ arĩa othe megũkorwo magĩkwarĩrĩria nao moving forward megũkorwo magĩkwĩra kiugo gĩa gũgũteithia ndio life yako ikae poa sawa. Watu wote unaona mpaka producers wangu na watu wote wanakuongelesha mpaka shule ya walimu na everybody. Kila mtu anakutakia mazuri. Sawa sawa. So I'm happy kwa sababu nimeona wewe ni msichana mzuri. Kwa kukubali tu kurudi shule mimi umenifurahisha. Kama mzazi. Sawa. Na kwa sababu na saa zingine najua labda mama yenu kuna mahali angetaka kuona mkifika. Hata akiwa mahali yako atakuwa akifurahia akiona ukiwa shule kwa sababu maybe mapenzi yake ni umalize shule, si ndio? So si ukimaliza courses zitajileta. Wewe unafikiri ukimaliza form 4 hata nini college inaweza kutoka? Itakuwa inakuita hivi. Sasa hiyo hata mtoto atakuwa mkubwa. Sawa? So na unajua Nairobi kwa sababu najua maybe college utakuja Nairobi. Unajua Nairobi mtu ana hustling akienda shule. Si unaelewa hivyo? Bas, kwa hivyo hiyo maneno uangalie. Na najua Mungu yuko nawe. Cha muhimu umtumikie Mungu. Unaona watu wengine wote kwanza waeke kando sasa. Si ndio? Watakwambia bado wewe ni msupu. Usifikirie ati hawatakwambia. Watakutishia tu. Unajua shetani na yeye anakuwa na kasauti kengine. Watakwambia tu. So usiwasikize. Just focus na najua utamaliza form 4 sawa. Ukole ikia form 4 roli. Na nini jua ati your life will be much better with the form 4 certificate more than the class 8 certificate sawa. Koguo heno ndo igwe piu higire ngenda kuga totana thikere kariu ringi. Na igwe we sawa. Heka urona kage kuhigisha githomo-ini. Turia turakuhigisha ni turarikiri gukuhigisha. Gutire kage. Gutire kage. Good. Nigetha ko hena ko ramenya ri utwirire oha. Si ndio? So I would also wish cooperate na auntie kwa sababu ya mtoto. Najua ni kibarua. Unajua yeye ashamaliza kulea, si ndio hivyo? Sasa hisi anachukua usukani kama yeye ni mama yako. Kwa hivyo mpe heshima yenye inastahili. Tukana mushokeria niguo. Gitio matoreke gwirema kai kurera mundu mwana uthiko gwe kuhuthu wanyita ti kuhuthu na nini Ngai ni akumuteithia also but anyway but my notion to gushoka tucirie baadaye na nigwenda tata haha wiarie nyita kamero gaka tata twire atiriri mwana ucio ukuhota wikara nake atia mwana ũngĩhota ikara nake kũringana na ũrĩa ngũmuonia wendo ona nyina nake ndĩmuonie wendo nĩgetha ahote gũthoma nĩ tondũ na nĩ ndoragia na rĩkorwo acoka cukuru one certificate nĩ ndamwĩraga kũgĩa mwana ti kĩronda atĩ gĩtingĩhonwo ona ndamwĩra atĩ gũcoka cukuru hatirĩ na ũndũ mũritũ ũndũ mũnene ũngĩgiria thome no nĩ ndagĩa na ihinda rĩa kũhoya atĩ korwo etĩkĩra tu athi one certificate rĩu nĩ ihoya rĩrĩa ndatũrĩte hoete na niĩ hakwa njuge niĩ mwana ndekũnema nĩ tondũ mwana nĩ ti atĩ nĩ kana kanini atĩ nĩ ona kono kana gake ngĩona ndĩgĩmũthe makarota twana na makarera na tũkaigana koguo gaka ndĩkanĩte tarĩ ta ndĩ nyina woyũ wa Eliza biũ na ndĩ cũcũ wao biũ nĩ tondũ nĩ niĩ ndĩho ithenya rĩa mamu wao koguo nĩkĩo ndĩrenda gũkorwo ndĩ na wendo wa mwana ũyũ nĩrutĩte na ngoro yakwa yothe ona nĩ ndete tu kĩbarũa nĩgetha ngongĩnyitĩra kana gaka na nĩgetha gakorwo gaikorwo kena havia njikarĩte nako ikata kena mamu wao kana ta kena cũcũ wao ũrĩa original hasa no ndĩ original bado tondũ matingĩthimwo nĩ cũcũ wao ũngĩ tiga niĩ koguo niĩ nĩ nguga niĩ nĩ ndĩrutĩire na ngoro yakwa yothe ona meciria koguo ndikuona handũ ngũremwo nĩ mwana o tiga rĩu no gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba na thabuni okay na rĩu of course icio itikoimana nake nake no kũrerwo nĩguo rĩu ũrarereri na rĩu kwa sababu nĩ mũrutwo rũgĩ wale ũkĩmũkomonga ũkamũpe nĩguo warũgama hau bara mũno
You know responsibility ya mwana wewe ni tata. Koguo gakirira wewe mabuku-ini. Niguo. Anyita. Nona karira hwaini. Na nitha gwikaga. Tigana ko. Ai ko gatironga. Riu ucio ni wira wa shosho. Sawa sawa. Riu now the auntie. Riu no irio rere free na shosho wao. Kaga ke moko-ini mega. Wewe ciri horo wako no gukore muri guthoma no kori atire ciri horo waku riu. Takarore. Ndio karore wega. Rora haria ge guka. Ka guka hari we umeatie na wira waku. Pole. Ndio wana ke free na shosho. Niguo. Koguo ndakwira guo tondu ni uri ukaga ugakorwo gika ithabu. Ukaigua karira. Ine, nona riu ikago. Athikiriria. No ucio wako mwana wakwa. Riu reke nguon. Forget about her. We ena muturire wake, Ngai ni ekumuteithia. You only have few years. Urikia form 4 na ukirikia form 4 wako mwana munene, in fact yona agakorwo cukuru. Sawa sawa. So please assure us ati ni go concentrate na githomo. Boy. Ada ina ru. Wana te muguthe. Muguthe karatheka. Nanyita. Na we mother uku unamkumbusha. Sawa sawa. Mkumbusha sasa ni kama mkoligi moja. Si ndio? Kwa hivyo akubali kusoma. Sawa. Na athi tu njiguire no ukume ugithaka uguo ri. Ukamwira we ureri ukahorera kidogo. Nanyita. Mother, unajua kwa nini tunakwambia hivyo? Mtu akishakuwa mzazi, wanaothi ukore mtu ucio muikaranĩtie nake ukimukuma. We. Ukaririkana pole tikana gakondera. Niguo. Reke inde mwire ni ndi muthomete mathaa macio twatinda nake. Ndio kile principal tamenya pass. Ndamenya ona ti uru ati mahetia. Ni tundu menyerete kuorota gaka. Tondu already ni twikite muciari na don't forget riu niwe muciari bado wa aya ciana ici ciao na nowe first born. Koguo na roles nyingi no ni tukumuteithia maundu macio mothe ku overcome. Now that you have agreed to go back to school niguo. Tu maundu ma mundu uthia wikite atio muthenya tike undu atike uhotaga na thiku imwe. Every day is a winning day na nijue Ngai ni guteithia tu maundu macio mothe ni ukumahotaga niguo. Good. Koguo, thank you so much. Ruth, auntie, ndire uri atiriri. Nituraigite ni tugwiciria horo wa gukugurira kiaga kia nguku. No ngarigo atiriri. Mwana uyu ni egubatara. Ukorwo nake full time. Niguo. Ndire uri atiriri. What if tungigwethera kairitu ka wira? Tondu no imagine tungigutigana kana guku ri ni ugukura na ihenya tondu me ndurathie kibarua riu menya watuika cucu kia hinya na ni tata niguo ona ithuĩ ciana citũ Nairobi ri tutigatumia itu nyumba aca ona uyu korwo ni kiria ri angietha muiritu wa wira ikare nako niguo niguo ndwara kuma muiritu wa wira wetu ndikirehe you know first born ni mari authority reke njuge uguo ni mari ka authority kuma kuria tumite gutire mundu toi koguo ri tika actually tikwenda mendaga ni kaundu gakorwo thiini wao nikio iguaga kihi gikuru na ithe no undu umwe koguo ni mari ka authority ka kurera no ni mareheirwa yangi koguo nio mamonetie we gwekira ucio kiratuthanio ucio koguo ni amenyerete kuheo rules and therefore riu ni ukimenya atiriri nigetha tuhuthie wira ucio ri si auntie tukimletea house girl kuna shida kuna shida oh okay kuna shida okay kuna shida very good gatawe taiga mwana uyu gara kuria kuna shida mwambie kuna shida ongea ikutoke ukimletea gas mtu akumsaidianga hapo tutasaidiana cha umekea kuku umekea kuku na ng'ombe kwa sababu atezanga kwenda kufyekea majani pamoja na mtoto ende naye kwa shamba naona sasa atakuwa mzee. Kwa hivyo utaki akuwe na house girl akuwe tu hivyo peke yake
ndio asizeeke. Na bado tu sisi tuko. Bado mko. By the way weekend mko. Okay. Haya, ni vizuri kwa hata okay kutoke. Unajua kwanza yako? Mstaki kuteswa mtoto na huyo maid. Maid ndo abani pate mtoto wangu amechoma panga yako nyuma. Hapana. Mtoto wangu hapana. Asigala hapana. Okay. All right. Anachunia mtoto nasikia kitu ndani. Kasi stangu anamchunanga nasikia nimegunika mimi nimechunwa. Wasigala hapana. Auntie acha mumwekea. Kaza atashinda huyu ni mtoto anatembea na mguu. Na mimi nikimchuna. Akumchuna huko sawa. Huko na right lakini maid mwenye ametoka nje anakuja na chuna mtoto. Hapana. Haya, sawa sawa. Leo shosh. Ukirenda kibarua. Tuire tuko gubanga turagubanga. Toto. Waigua tuigacanisha ni Gen Z. Ni alpha. Ni Gen Z kana alpha ni. I'm Gen Z. We. Alpha. Gen Alpha. How old are you? 15. Gen Alpha kweli? Asa no Gen Z. Alpha ndo tegefandi. Don't get igwe mu Gen Z nyweli. Sio kwa vile. Tena kuigwa Gen Z. Ndio ikale Alpha. Wewe wewe tegefandi. Ndo ya bisia. Wala duete. We. Gikinyetie. No ro duete. Uga duete kipande. No ni ukinyetie. Good, make sure no goya. Riu ri, ngoya wikara na Gen Z. Kĩrĩgwo ndĩrathaka na meciria mao nĩgetha ndĩmathime. Menye harĩa marĩ, nĩgetha menye ngũmabanga atĩa. Haya, rĩu tatari, tajati mũkũ mwathike barua rĩ. Mũtari wathike barua rĩ bicana. Ndego kuma 250 gũthii na igũrũ 300. Kuma 250. Gũthii na igũrũ. 300 itikĩraga hau. Arafu rĩrĩ, taruta mũico wa mweri rĩ. Uthia kibarua muthenya. Ithia wa muthenya. Okay. Ni ile kuikora guku. Ingĩ nĩ cia kũrĩma na gũkua thumu. Kũrĩma na gũkua thumu. Okay. Okay. Metia kurwa. Yakura. Haya, guku gwaku kwirio uhandaga? Nĩ handaga tũirio tũnini kũringana na ũhoti ũrĩa ndĩrakorwo tũngĩhota kũhanda tũrĩa ngũhota. Hĩndĩ tũtarokĩte rĩ, how did you survive na ciana ici? Ndihotaga gũkorwo ndĩna ũrĩmi mũnene. Tondũ rĩngĩ nĩ thire kĩbarũa, ngĩndainũka ngathaga mathaa ma gũthiĩ kũrĩma. Koguo ndĩraimaga gapatio kanini tu karĩa mekuona mbembe cia kũhĩhia. Okay. No ndarakinyĩte hau thi wĩra? No ndarakinyĩte hau gũthiĩ wĩra. Twara rĩo mwana wa kũheo ngima. Ya iria. Ndori ũguo tondũ rĩrĩ, I'm sure nĩ ũgũkorwo rĩu ũkĩrĩ na kĩbarũa kidogo. Unaona leo kwaja tuteka student aliagai the fact that ni igwa ni student ni kuri ni kuongerereka ningi najita leo ni kugo ina student igana ndina student atandatu ni atandatu na gacoco kara karanyua coro muthenya na manyere mwana ucio mataka ikuruke na hau no ina anko ka we kuja hapa lakini mwone anko au mwaza wana wa magagania toto kujali na anko enda pale mama hapo wewe wangu kwa nini anko wewe no anko le tuna ke for now wa mwana uyu ni gogo akiri haha nake ni akionire sponsor wake niguo koguo wena student atano atandatu aria mararia na maraku ona gaka ni kararia ona mugwanja aria mararia utatarite yakwa tondi ni ngukigwa ndake ya gukiria ha ni hare muciari agaga atigwa atari kindu eni we ni wira
Riu ri ta njira atiriri ni muri muhararira maita maingĩ ona ti rĩmwe nĩ maita maingĩ nĩ maingĩ na matingĩtarĩka nĩ mũgũtaranĩria nĩ maingĩ no mane maũndũ marĩa andũ matamenyaga na ciũria itoragio ndĩraciũria nĩgetha andũ mamenye rĩrĩ reality ya gũkorwo na ciana nyingĩ thirikari-inĩ ĩno kana kĩhinda-inĩ gĩkĩ thiĩ kwa thirikari-inĩ ĩno ndikahũrwo kĩhinda-inĩ gĩkĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ mambatĩte koguo wĩra ũrĩa ũrĩrutaga rĩ nĩ ũrabatara gũkorwo at least wikarĩte kaũndũ kega arabu rĩ ta mũico wa mweri rĩ ũhota gũkorwo na mbia ta cigana nĩgetha uge atĩ mweri ũcio ti mũru rĩu ngĩtara mũico wa mweri rĩ ta rĩu ngwĩka mathabu haha ndona 250 rĩ 250 times 6 nginya Saturday njoke hũre maita times 4 icio nĩ mweri then times 12 naguo 250 times iroka ĩyo nĩ mwaka ũcio nĩ mwaka haya times koguo mweri ũhote gũkorwo at least na 3,000 no cihote gũgũ sustain no cihote kenjuge no cihote no kũringana na ũrĩa kwĩna ũritũ wa ihinda rĩrĩ rĩ no hene haritũ okay koguo nĩ ta kuma 8,000 ũguo ngĩmenya atĩ ndirĩ handũ ndĩroimagara tarĩu wĩna mwana nĩ kuga atĩ gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ ndirĩ handũ ingĩthiĩ okay haya andũ a Ngai nĩ mũgũikara tũkeranangagĩria mũndeithie gwĩciria nĩgetha ndikwenda gwĩciria ndĩ wike maybe ĩkorwo wĩna woni tofauti wĩgiĩ anti gũikara na mwana nĩgetha tondũ anti ndĩrarigwo atĩrĩrĩ cibaro icio ndũngĩhota gũthiĩ na mwana aca tondũ ndathiĩ na mwana nĩ egũcaba mũno tondũ rĩngĩ nĩ ũrĩrwo onokorwo nĩ ũgũthiĩ wa nyũmba nĩ ũrĩrwo ũthiĩ ũgĩre ngũ na hau nja na hau kĩanda na nĩ kuru mwana ũcio kũmũtiga nau nĩ hakaritũ okay haya nĩ tũrahe mũndũ ũrĩkĩtie ũranjĩrĩte atĩrĩrĩ ũngĩkinya nĩ ũguo rĩ ngũkũ iria twĩrĩtwo kĩnji ĩrĩa nene ya Ngirianga 122 rĩ ĩyo nĩyo tũgũbatara nĩguo tondũ ndeci ngũkũ icio nĩ enough ciarĩ ngũkũ cigana jeni wandĩkĩte handũ ta confirm ciarĩ ngũkũ cigana ndeci wĩna ngũkũ icio rĩ nĩ igũgũcabu wega tũina matumbĩ nĩ mekũrĩa na still nĩ ũkũhota kwendia matumbĩ wega koguo icio nĩ ikũhota gũgũ sustain anjĩrire tondũ twathikĩrĩria ũhoro wa ng'ombe nĩ tuonire nĩ ũkũgiĩka na nĩ ng'ombe nĩ ũndũ wa mahuti rĩ kana ng'ombe ndingĩgiĩka nĩyo tondũ karia nako nĩ kwandĩka nyandĩkĩte ka mweri na nĩ haritũ tondũ ũngĩtara nuthu rita ndĩhaga 1,000 mweri rĩha 1,000 mweri 1,000 mweri nuthu rita okay yandĩire kwa ũngĩtara 1,000 kĩrĩa rita ĩmwe nĩ 2,000 mweri okay haya good no gakuga ũguo nĩgetha rĩrĩ tondũ ndĩreciria atĩrĩrĩ mahuti rĩrĩaga kũ mahuti kenjuge ndingĩaga mahuti tondũ na kũgũra mũndũ nĩ agũraga mahuti no rĩnda gũkũigĩrĩra mbirũ ũmenye ngũkũ nĩ irĩgũragĩrwo irio na ng'ombe nĩ ĩgũrĩrwo mahuti ndienda handũ ũgũcaya mĩena ĩrĩ tondũ ndĩrathiĩ wĩra ningĩ ona ng'ombe ngĩkamaga ngona ndendia karia nĩ ĩrerehere mahuti no ngene okay haya then icon ũguo rĩ ndĩreciria basi then kĩnji ĩno ya ĩno twa concludete ya 72 ng'ombe nĩ ndio ciumaga atĩa ng'ombe gũkũ ng'ombe ĩrĩa iria rĩ kuma rita 10 rĩ gĩtuge nĩ kuma 80,000 kuma 80,000 we nĩ wĩ kũrĩa ng'ombe ciumaga gũkũ aca gũkũ ndingiuga gũkũ atĩ gwĩ ng'ombe icio haca atĩ hakuhĩ na rĩu mahuti ma kũgũra nĩ marĩ kũhotegia yume rita 10
Tundu ng'ombe icio nĩ ndambia gũciona handũ. Ucio na handu. Ndambia gũciona handũ rĩu ũrĩa ihana. Ya ngiri 40 ndambia gũcicirĩria na mũrĩre wayo. Mũrĩre wayo. Mũgũnda wanyu nĩ size ĩrĩkũ? Nĩ eka ĩmwe. Eka ĩmwe. Eka ĩmwe nĩ nini. Nĩ nini. Nĩ eka igĩrĩ, nĩ eka igĩrĩ. Bado ona igĩrĩ nĩ nini. Tondũ upati ĩrĩa mwakĩte nyũmba rĩ, ĩrĩa kuĩte nyũmba rĩ nĩ hakuhĩ eka yo yenyewe. Koguo ona nginya ndũrĩ na gwa kũhanda mahuti. Nĩguo gũtingĩaga. Gũtingĩaga. Gũkũ ndũngĩhanda thara? Gũkũ ndũngĩhanda thara. Okay. Yeah, good. Ndĩreciria ũguo nĩguo tũgwĩka. Ng'ombe na kĩndũ gĩgwĩtwo ngũkũ icio ciokaga ngũkũ 32 na ng'ombe. I think wĩna matumbĩ na iria rĩ. Ici ciana gũkĩrera? Nĩ igũkũra. Kana tiguo? Nĩ igũkũra. Ĩni. Koguo rĩ ndokũri icio ciothe deliberate nĩgetha hote ku understand case yaku. Tondu aya umenya nĩ tũrĩkanĩtie. Wĩ kuona ũyũ kũingĩra cukuru. Na indo ici ciothe cio nĩ tũgũrĩte ihaha. Ĩyo nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ mothe nĩ mabangĩku. Nĩguo. Nĩguo. School fees yaku nĩ ndĩhe nginya ũkarĩkia. School fees yaku nĩ ndĩhe nginya ũkarĩkia. Onake na sponsor. Nĩguo. Anko. Wina sponsor. Atendo. Ndume ci harĩa by the way. Ona ndĩrenda kwaria nginya ũhoro wa itanda. Wanyita? Ndume ci harĩa. Fundire akire. No kũhũrĩra arahũrĩra. Gũkũ mwĩna andũ mĩthemba yothe nginya Sajo. Rĩu rĩ. Haya. We have 3 things here. Ũhoro wa cukuru twambe tweherie. Ũcio ngana akendete kũgwa. Ndaika atagwĩte. Ũkagira. Ana baba. Asa baba no gwa gwa. Ambiri kũgwa kuma 19 ngana itake kĩgwa 2002 kĩgwa 2007 2012 2017 na atigĩtie hani bado gwa 2027. Rĩu rĩ ndo akĩgwa rĩngĩ ndũkagerana na baba. Rĩu rĩ cukuru nĩ twarĩkia wayo nĩguo tondũ indo ici ciothe nĩ twagũra uniform nĩ ngũre and everything indo ciothe ciarutirwo. There are 3 things here. Twina itanda nĩ tuona space ya itanda andũ akagĩa na mwĩmĩrĩ hinya we. Na niĩ kũrĩa mũkoma ndamaka bro nĩ kĩo wakaya nake Ngai nĩaiguaga mũkayo nĩguo. Rĩu ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ kuma metha-inĩ ya secretary witũ ĩhana atĩa nĩgetha tũmenye tũrorete kũ. Tondũ eko thukuru nĩ ndĩkĩrie rĩ ithe rĩu tũmove kwĩ maũndũ macio mangĩ tũingĩre gwĩ keji tũcoke tũingĩre kwĩ ng'ombe tũcoke tũingĩre kwĩ maũndũ macio mangĩ. Haya reke tũmenye metha-inĩ ya itũ ĩhana atĩa. Okay, ngwĩciria nĩ thaburi wakwa wandũmĩra. That is the balance we have. Haya ndĩra twĩna balance ya 82,900. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ twĩna balance ya 82,900. Keji twĩnayo kana atĩa? Keji twĩnayo tondũ keji enda 72. Haya fanya hiyo hesabu tuone tumebaki na pesa ngapi. Haya by the way nĩ tũkũgerete gwa itanda na tweka nginya kĩrĩa tweka assessment. Hebu na iga gĩkĩra nguo cia cukuru nĩgetha kĩndũ kĩu gĩgakũingĩra. Tukamba gwĩkĩra ya mũciĩ. Abu na muone rũraga ũkoimĩra harĩa gate-inĩ maneiba makona hiya. Ngai wake nĩ okĩte. Engineer witũ rĩ. Tiro kĩhukia kĩroto gĩake. Nĩguo. Ne no gacoka wakiumagario nĩ surgeon. Karate. Karate yango. Haya, difference. Tũtigwo na 10,500. Andũ angĩ ndĩrenda mũnjĩkithie mathabu haha na mwĩtĩkĩre kũndeithia nĩgetha tũrĩkie ũhoro ũyũ. Koguo rĩ, cukuru nĩ tũrĩkĩtie nayo na keji nĩyo yo ngiri 72 ciĩho already. Gatagatĩ ka mbeca iria mũratũmĩte we had the remaining balance ya 82,000 na nĩcio icio ciarutithanio twatigwo na ngiri 10. Haya tũngĩetha koguo no twethe cia ng'ombe. Koguo cia ng'ombe rĩ tũngiuga
twahewa estimate ya ngiri 8 we are not sure ni dire kugura ng'ombe ica ikuhi ndioi ndona ng'ombe cioragio broker kwa broker tungihurira thimu no we ng'ombe itura ri na wina namba yake asa haya anyway nitukuria kiuria kiu ngwicia tungetha kindu close to that ri Lady of Destiny no suggestion hiyo ni ya rugu haha ni mathana mundu gwitwo Elizabeth na tungenda ngoro ciao cikare ingenu tondu gikeno ni kia bata nikio turenda ku empower auntie nigetha agakorwe busy so koguo tu twerewe tu ni undu wa for the sake of their hearts ici ni ciana nguraru na nĩ ciana irenda kumenyerera ngoro ciao muno ko tutigenda gwika undu uria tari wendi wao riu ri ngwiciria twaheo estimate ya ciringi ngiri 8 na ndia citwe na ngiri 10 koguo no twethe ngiri 70 na nigetha tucoke tumenye uhoro wa kindu gigwitwo itanda tondu itanda ni tukuritie tuona double decker imwe irenda ngiri 20 ngwikite mathafu ndikagwithikite na thimu yo ndire kuona igukaga mbia cigana ciothe plus 24 koguo ri then igukaga 20 must be 26 plus 24 yes 26,000 28 plus 28 asa da kama ma 26 ngikita toto nigetha menye ngwenda irio atia imwe koguo imwe guka ngiri 26 then double decker igitogie tukura decker igire double decker imwe komwo ni ayeri thina iguru nayo double decker wenge komwo ni anko haha na kijana ucio ngitiguo ni twaina suggestion ya ka baby coat no tuona kana kaneka nini reke gakomena mamu wao tondu turagura marire ma 4x6 so that one is enough gukoma na mwana uyu na tukurora kindu durable tondu guku tikundu turagicoka therefore niko na twarora cost gatagati ka ndika ne mufariti kana mubao na kindu gigwitwo itagotea muringa ona ti muringa mahogani tuona difference ya mahogani ne wengi ni kanyamu kani tuona kaba kugura mahogani yo rimwe kindu durable kindu gigutura tondu twarikia kesi no thiete turacoka guku koguo tweka mathafu tuona iroka around 26,000 per decker kugu decker igire igoka 52,000 na kio gitanda kia mamu giguka ngiri 24 koguo ciothe igoka ngiri 76 so with 76,000 then we are able to have them makoma komete wega he duve tuhetwo ni ndire ndamenya duve ici ni cigana na muheani wa duve ici ni gwenda cireho haha nigetha muheani wa duve akimenya ni ikinyire na heanire nginya bagi ino comment ya Lady of Destiny ya manisha doge tutikoreto ya maisha hiyo pesa na ajiri house girl nikituma hado hakwandika mukituma ngabe hiyo iyo yumo suggestion tiete he mbeca ciuma ho tiete he mbeca ciuma ho ni ndame understand nimeielewa tiete ni mbeca ciuma ho tukugeragia ku estimate gatagati ka gutuma mbeca icio na kumuigira ng'ombe na kiria na nguku of course nguku ni priority na nĩ wega wa ng'ombe na nguku nĩ indo igutura mbeca icio ri maybe tingihota ona ngituika ati taru ni wetherwo estimate ya ati ya mwaka mugima ti kindu ati ungituika assured ati after hau ni ugutumirwo no ng'ombe ni kindu gigutura ni kindu ginya giguciara unaona duve ici iraheanirwo ni mundu unaona sasa umepangwa chukua moja gumbuka ho unyite ngima tugakiuga ni yaku tugucirora niga tumenye ni cigana mioyo nigetha wigue ni no igwa ne nditu magana nayo in case ogigithie uguo ni gukaga kiria ukwenda riku wina white ni kwata kuhura white hena ginya tukuo by the way muhetwo ginya nguo haha
muone kuingira aceke ndu ino ni nditu muno ni kinya mukiaga muno igweka uria koguo anti recirie no ri ta wibange ithana guthukirwo matingihutia riu niguo ona cira ndimandi nyamu ici tara ona tutimwirite oi nona nyamu ino guku ndi ndamiona kabayo aya riu andu angai washukuru ni twarikia keji ne tuona twina ngiri 72 ng'ombe twaheo estimate ya ngiri 80 na tukumiheo benefit of doubt tukiassume ati twina 10 we need 70,000 mbeca icio ngiri 70 ri turabatara ri no mutuhuthurie wira mundu mwe no atuhe mbeca icio of course ni moigwa twina party ya itanda mundu mwe no atuhe mbeca icio kana andu eri magayane nuthu kana andu atatu kana andu mugwanja matuhe ngiri 10 kana angi matuhe 5 secretary natwe na kiuria mattress wendo kaigua kimaka nitura icio ni kiigua ndaigu horo wa ndubiri toba twa menyo horo wa of course tugitie itanda hau ni cigukira mattress na kiria tondu of course itanda icio ni gufatara mattress ni gufatara mashuka na indo icio ingi ciothe koguo I'm aware that we need indo icio items icio cirokania na mikiria no tungiamba tuone ng'ombe ri ngiri icio 70 ri ndreciria riu ni tukuhota uko turikitie na mam riu tukigeria gwetha indo cia nyumba after co empower mam ni gwikira namba iria mukuhuthira haha 0718 4433 0718 4433 na ngwici secretary ndiamenya kana ni gukuhithia gwetha gatiri kare hakuhi nani 0718 4433 hiyo ndio namba ya mukuhuthira sasa unaona anaendelea kukupanga si ndio sawa so 0718 4433 tugubatara ngiri 70 koguo ingihota kuona mundu ungihe mbeca icio wike is okay ingiona mundu kuhe ngiri ni sawa ingiona mundu kuhe mbeca icio mari andu eri kana andu mugwanja mahe mundu ngiri 10 kana andu 14 mahe mundu ngiri 5 ona kana mundu ungihota kuhe ngiri kana ciringi 500 ndireciria no ikoro ituteithĩtie na nigucokia ngatho yes koguo 0718 4433 gwihoka hau ni twaiguithaniria wega okay mundu kunyandikire ka message ha ndinamenya gathire ku hope no tuke na gugikona hope nitakaona ningukona tugithiaga na mbere koguo 0718 4433 0718 4433 ndugiretio gutuma mbeca icio thaa ici ndugiretio gutuma mbeca icio rucio muthenya ucio ngi na nitugucokia ngatho ni njui Ngai no ahutie mundu igue he mundu atuhecia iti tutaunda mwira tite gitanda tunda mwira gitanda double deck mwirenda ngiri 26 deke wege ngirenda ngiri 26 na gitanda kia mama hakirenda ngiri 24 turenda icio durable nigetha tumatigire kindu gikuhota gugitura tutigacoka guku rucio koguo aikobi hauna no uhote gutuhe kimwe kindu icio ndakugwetera please you can do that na ni joni gukorwo ututeithĩtie muno makiria namba ni 0718 4433 0718 4433 jeni ukuhe namba ni ukuhe thimu yo getha hote kumonita ni undu wa delay ya information aya so ndina thimu iria iramukira koguo ugituma ni nguhota kuona 07 184433 iyo niyo namba iria tukuhuthira koguo agikorwo wina njira ungituteithia nayo tudecie twikurikia na githomo after co empower anti gwiciria tungirikia horo wa itanda ndeci tuko twi handu-ini hega
ona no igwe mundu igite ni kuheana ng'ombe tutingirega by the way ugwe ni kuheana ng'ombe tutingirega already party ile turikitie go solve no njuge ni party nene muno tau Geoffrey ni atuhe ciringi 1,000 thank you muno makiria Geoffrey already riu turari uhoro wa 769 we are talking of 69,000 already tuheo ngiri ni mundu gwitwo Geoffrey so God bless you so much bwana Geoffrey asante sana he mundu ungi uraigwa no atuhe ngiri mundu ungi uraigwa no atuhe ngiri ugoni gutuhe ngiri 5 ugoni kurugamira nuthu ya ng'ombe no rimwe irathimo ingi ni gwetha ni gucario cicaragio na no kiona ithio tumire thabari yo yothe tuoka na guku tutekorora muthenya kiria twikomenya muthe tukona show ikorwo live no nginya ni tuskipire twambite kurugamia maundu mothe nga tuone ciana ici ni ciikara wega mwana angituika ni guikara wega rucio rwake rwagirire ona ni ukurathimirwo ho koguo thank you Geoffrey na watu ciringi 1,000 mundu ngikorwo ona ringi no ko ni ra participate ta hau hangi na no igwe ni wenda kuongerera muthenya wa umuthi we will appreciate ungituongerera ona umuthi ni tugucokia ngatho koguo you are free to do so ungigwa no hota gwika undu ungi munena nene makiria no nyandikire kuhetukira WhatsApp yakwa na ni tugucokia ngatho my WhatsApp is very open koguo no nyandikire hau na ni gucokia ngatho wona weka uguo koguo no twandikire korwo no hote gweka kaundu kanene nene kana ni igwo hihi he murigo ngira igwo ngekuwa wigie family no ni tugwitikiria ukorwo gika uguo na ni jeni ukurathimo kuna andu manakuwa mirigo na njira nene hihi kuringana na uria mundu arakiguithika koguo ngiguithika ona double deck yo tugurire we wikeri ngimari you are free to do so na ni tugucokia ngatho murata witu message ngutumirwo na ndiramenya kuria ethire thank you Bethi no atuikiria ciringi 5,000 ruri watuguithia Beth thank you no gutunyitirira Beth Kifuchi tumanite kuraya muno ni njui wira utwana ruta matuko maingi muno makiria na ona muthi no watuhe ciringi 5,000 hingo ciothe ungikona handu hena twana mundu aririkana gotwana turia twake na ni njui ndungigithura tugiikara uru koguo thank you ni 5,000 kuma kuri mwari wa ithe witu Beth God bless you so much mundu gwitwo Agnes roiga ati I have not yet sent anything nitakutumia 3,000 rita good thank you muno makiria asante sana ucio ni Agnes koguo no ikire 3,000 hau ni agucituma baadaye and therefore koguo tukiaria uhoro wa 9,000 koguo if you deduct 9,000 from 70,000 we tutigetie 61 niguo tutigetie 61 ta imagine na ni njui ici tukurikia ro riu we are only left with 61,000 nona twetha ng'ombe ohana igwa mundu angirite akerutira koiga ati ona double deck ni gutugurira ngima kana igwa mundu uga baruthi ni ngugura ona gitanda kiu kia mam gia 24 you never know mundu hano na mundu akiguithika na wiguo na ni atukuira murigo na wo tureka wothe so you never know uguo ni gukua murigo na makiria na hiyo ndwenda andu matire magikumenya no nyandikire WhatsApp no nginyandikira WhatsApp ya namba yakwa kana ona beno turaka ati nayo gwiciria ni tugwika uria ni tugukianirira oro haha na tukihitha ritwa ria kweka undu kwenda ritindendeke gwetwo namba ya thimu ya gututeithia undu tureka ni 07 big girl need a lot of guidance she's a survivor Raigo ati you need a guidance you are a survivor no oneta maundu maingi muno guti maundu maingi matikumakagia na fatara tu mataro tiguo umere weru-ini oneta maingi but no gomenye fast born ri by the way reke nguire fast born wana kapitianga niyo makuwa mathina ma andu aya angi othe nikio igua fast born yagirathimo ona aya angi othe matinganganaga no anyita ke njigwe no rahurira minute hello nzuri niyo mwega muno
Ciihoi reke njike twire raini he kundu turafundraise na guku kiharo hetwo na turateithĩrĩria ri ni Google text wona doima live taici day live actually ni text WhatsApp ni text WhatsApp nigetha wona ndarikia nguhurira. Okay, sawa, thank you. Good, sawa. Haya, thank you. Tuthiĩte wega mũno makĩria. Koguo thank you mũno Susan Ngugi na arĩa angĩ othe maratwĩrorera, asante sana. Thank you mũno Regina mũrata witũ mũno nĩ atũikĩria ngiri. Thank you mũno makĩria Regina, ndũrĩ wetĩkĩra gũtũrekia thabarĩ-inĩ ĩno yothe, rĩu twatigia ngiri 60,000 twatigia 60,000. Koguo thank you mũno makĩria. Susan wa Ostergaard ndirariganĩrwo atĩ last week nĩ watũthomithĩirie tamu igĩrĩ ciana ici, Ngai witũ akũrathime mũno na arĩa angĩ othe ma participate. Thank you mũno Patience Boro, akina Elizabeth Njoroge, akina Eunice Wanjiro, akina Mase Chepchieng, akina Teresa Mombi, akina Sara Bogwa wa Moirainburg, Anne Morani, Sara Ndungu na arĩa angĩ othe maratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Tutigetie ngiri 60 peke yake, so we just need 60,000. Etekera gũtwĩka o kaũndũ na nigetha tũhote kuona ng'ombe ĩyo, na niĩ nĩ njũĩ atĩ no tũkũmĩona. Wa mbere tũko tũhũmũkĩirie mam iria rĩake, ndakagũra iria na we nĩ kwendia rĩendagia iria. Koguo we nĩ kwendia rĩendagia iria na akona rĩa kũnyua, koguo ndarĩ hĩndĩ akagũra iria, tũko tũmũteithĩtie. Susan Ngugi, tutire na mbeca cia house girl by the way. Nĩ suggestion tuma nao, hatire na mbeca ate standby cia house girl. Nĩ kĩũria gĩũkire ndeciria njũrie, hatire na mbeca cia standby ate cia house girl. Nĩ kuga tũkugaga korwo tũgũge gwetha option gatagatĩ ga ng'ombe na gwetha house girl ati antino hote kumagara guthi gwĩcarĩria gatiga mũirĩtu wa wĩra, no tuona twethe ngũkũ icio na ng'ombe nigetha cierĩ ciatukanio ri na antini arakĩrĩma ri ithe maũndũ maku matigũkorwo me mega. Very good. To nĩ ekũrĩma, nĩ ekũrĩma irio, nĩ ekũhanda thara, ena ng'ombe, ena ngũkũ, koguo atukani maũndũ macio mothe gũtiriagaga kanyamũ. Koguo gwĩciria Susan Ngugi hau no kone he gũkũhetũkĩte, ũguo nĩguo tũkugĩte. Aya, namba nĩ 0718 443333. Nĩnjũĩ kuna andũ gũkũ mangĩhota gũtũikĩrio na makĩria ma ngiri ĩmwe, no kwĩ mũndũ ũngĩhota gũtũikĩria ngiri 5, kwĩ mũndũ ũngĩhota gũtũikĩria ngiri 10, kwĩ mũndũ ũngĩhota gũtũikĩria ngiri 20, kwĩ mũndũ ũngiuga Barothi ng'ombe ĩyo nĩ ngũgũra kana ndũgamĩre mbeca icio itigarĩte cia ng'ombe. Koguo ĩko wĩ hau na no igua no ũhote gũtũteithĩrĩria kaũndũ gaka tũreka. Nĩnjũĩ tũtirĩ na mathaa maingĩ mũno gũkũ, koguo nĩ njũĩ atĩ no tũhote gũgĩetha mbeca icio citigarĩte ngiri 60 na cingĩkĩonekana, tondũ nĩ njũĩ andũ no merutĩre haha na mũndũ arute 5 kũringana na ũndũ ũrĩa tũragĩka thaa ici. Ũrĩa ũkũhota kũruta 5, ũrĩa ũkũhota kũruta 200, ũrĩa ũkũhota kũruta ngiri, angĩkorwo no ũhote gũkua mũrigo mũnene nene ũtũhe ngiri 10 kana ngiri 5, nĩ tũgũcokia ngatho. Ona ũngĩtũhe ngiri 20, we will still be grateful. Na ndio no igũtũkinyia handũ. Na thengio kũrĩ aũrĩa matũhete, Geoffrey nĩ atũhete ngiri, Beth nĩ atũhete ngiri 5, Regina nĩ atũhete ciringi ngiri 1, na tũgacokia ngatho mũno makĩtũgĩtie ciringi ngiri 60. Ng'ombe yonekana nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithio na hau hangĩ no he kuonekana na nĩ tũgũcokia ngatho. So 0718 443333 0718 443333. Tũthikĩrio ngiri ĩngĩ nĩ mũndũ wetwo Henry. Thank you mũno makĩria Henry. God bless you so much. No tũikĩria ciringi ngiri, barikiwa sana, tũgetie ngiri 59. Ithe duona rĩu no tũthiĩte wega mũno makĩria, no tũike challenge ka ngiri wone maũndũ ũrĩa mekwagĩra haha. No tũike challenge ka na ihenya ka ngiri, na nĩ njũĩ no tũgwĩka atĩ koguo aikoro wĩna ngiri we ũratwĩrorera tũikĩria ngiri yo. Kama uko na thao tuike challenge ka ngiri kana ihenya,
tukiuge ngiri yo yambiririo ni mundu witwa Regina na twacokererio ni Henry ogwo 0718 443333 no tukiga challenge ka ngiri na ni njuwe no ge gututindika handu 0718 443333 iyo namba hau 0718 443333 tulikia thabari no andu aitu na nigetha twike ati woi ati oso mbuzi instead of kuku kaba nguku mburi gutakiri undu itethagia gicagi woi Susan witu kaba nguku ni ukwendia matumbi na bado ni ukuria nikio turachuzire nguku ni ukite mathabu macio tukiona kaba nguku to ni ikurekia tari nguku icio ciendagio ni Francis wa kuku nguku icio cirekagia ndeire ni ndogotaga matumbi ndeire gwakwa koguo nguku icio ni njui ni gukuhe matumbi maingi muno ni twaheo ngiri ni Elizabeth Wambugu. Thank you Elizabeth. Koguo andu ni maigira challenge ni ya ngiri andu othe riu twetekire kuigira challenge ni ya ngiri na ni njui ni gututindika riu twatigie ngiri 68 tigetie ngiri 68 68 kadega ke nyutarigwa wega muthire sawa muthire kama naigwa kindu kimwe nyuothe na ni ndeuga 58 nyuma naigwa 68 na ni ndeuga 58 twatigia ngiri 58 twi challenge ni ya ngiri nigetha turikiriria haha kamwiria riu tukimenye cia itanda kuria ikuma tumenye kuria cia itanda cikuma nigetha tukimenya itanda na mikondoro kuria cigucoka ciume thaa ici tungiamba tune cia ng'ombe nie ni njui ni tuko twi mbere muno tondu githomo wakio ni turikitie ndajokie ngatho kuria riothe mara participate indo icio ciothe muraugire cigurwo nginya bag nginya nguo ciothe na mabuku ciothe iri haha thi ciothe ni turikitie kugura na muruto twagitire nake kuria cukuru koguo ati uhana baba wanyu hana baba iritu aya ni muranguria kana ngubia no njikirire ito ko cia icio Jesu kurusi gakwira gathiri ni wona ndadi yenu hapa we na ka ndadi yenu te ati na ka baba yenu haya we tuwe challenge ni ya ngiri tutigetie ngiri 58 07 na umenya andu agai ni ndumera ingira tamaka ni ndumera ingira magwitu gutukirirwo guku ni thinacara na 16 mathaa ma Kenya koguo mundu ungihota kunjikiria kindu ni anjikiria thaa ici nigetha tungiuma guku tugurite ng'ombe iyo ona twage kugura itanda icio umuthi nie ni njui ngoro yakwa gukorwo ingenu koguo reke iturikie ng'ombe ona tungiaga itanda umuthi mia amoke ni gutukwa at least hotete gwika kaundu umuthi at least tutwarie mwire tu cukuru Baraclay na twathie tware hafithi koguo the cukuru icio koguo dinama ati tungihota tukuona ona uko ni cia ng'ombe umuthi ndio ngi no tuka twetha kindu kiu kingi na nie ni njui undu ucio ni gukinyanira koguo mureke ngiri cio 58 cio at least cionekane umuthi na tukorwo riu tukimenya ucio ni twarikia so tutigetie ngiri 58,000 namba ya thimu ni 0718 443333 ni kuga in the next 23 minutes tuko kwina nduma guku koguo no tukigerie gukirora hau ithu turenda uria tuone twana tuture tukuhota wikara wega na tutikugieka ni tuguthoma na anti ahota guturora atai na pressure koguo keji ya nguku ni tuonire ya ngiri 72 koguo mbeca cia keji cieho nacio cia ng'ombe twame estimate ra ngiri 8 so far tutigetie ngiri 58 ta imagine rugama ina maitu nigetha ona keriu akione tutiramutiganiria at least nigetha maisha make ona mo makorwo mari mega agikera na kaide mwire ti andu ingi metikagire gwikera na ciana si watu wengi
Ta imagine turario horo wa tata ugukorwo agikara na ciana ciana cigana twarora tuona ciothe ciana iria iraria sofa ni mugwanja ona ni tha serious ukiregera ciana mugwanja ari ugu ate citwekete cioka gwakwa ni hodi ni tuoka turikara guku kai ngekuire cio rahisi toriri turemena twana tumwana matiri na thuri marige gutwika responsible umuri maisha mahana ati mkwire wai mimi nataka kurudishia baba mtoto mimi nijikaishe si kuhudhu andu aitu thangi no tuheo ngiri 5 redia thangi muno redia ngai itu kurathima muno makiria gatigia ngiri 53 ndio wona ni kaundu kahuthu muno no ngiraigwa gwikia ithano ta icio no ngiraigwa gwikia ithano ta icio cia mundu gwitwo redia wone tugitiri hatu igwe tutu ndo tumirwo ngiri ingi uguo tuma 53 no tuma 50 digeto 57 tuma 58 ka 57 58 twaheo ngiri 5 cioka ngiri 53 twaheo ngiri ni Rosemary cioka 52 tutigetie 52 no ina ngiri 5 raigwa no acihe mutumia uyu na ndaturwo mutumia uri ikaraga na ciana mugwanja na agacihe irio na igathoma na maundu maria mangi mothe na tigo guginya agaciariria tu no uri kiciaragiria atigo ora ganito ni hota kuyaria ora bodo na kirite ha oyo tuka tukiheo story ngari no tiboekete ona hanini ona twarigwo twakinya niki gugu tungithina na Nairobi muda agicunga no enda ucera Nairobi kuona KICC niona KICC amuga ati achievement kamwe tu KICC akigana ngina gukanja bururi anyway Nato thiete wega twatigia ngiri 52 andu agai no ungihe ngiri 5 tokorwo biu urandora hau na ni uwi biu ureka mathabu ni igwa no heane ngiri 5 ukarigwo riu weka mathabu na hindi wina kana ringi kamwe kana twiri ta imagine tata tumugwanja ngano wari ikaraga na tu riu already uyu na gaka na riu na tu tungi na no ri maheaga irio na mutigana thake na muciari wa mutumia they really go through a lot tata ai mucio ni uri mundu kiria mucio ni kuria mundu rumaga asa gutiri kai serious gutiri ko ni tu rumite gukuria muico ni kwiriga guku toto ato umeshtuka kogwo newe kiria kirario na kiria kiri nyuo utaguthirwo ngubia you have really tried what anyway grace ya Ngai ni kuiganite amen ucio ni utugi mutigana thake na muciari wa mutumia ono kwa aciari athuri ni merutagira mutigana thake na muciari muciari wa mutumia ndenda kuona mwana akirarira koguo nikio akinyitete ithenya ri koguo atumia aria muranjindorera rugamai umenye mwatuma kiria mugutuma ni tata ya thimu na sponsor akone sponsor wanko soka anko ya hao mutiro ya sponsor akwa thimu kama nyendera atia aya so tuthiete wega 0718 4433 0718 4433 etikira itu support ya anti no igwa murigo uri akuite no kumuteithiriria turamuteithia ndi tutingimuhotera murigo uyu wothe no ni njui ni mukenu tondu wa bithi ni amenya ati ni eherera ndagetio bithi mwana ndakainuka ati ni muingate ni bithi kiu ni eherera koguo kiria kigiko gigithini anti tha ici no uria ekuhota gucihe irio ciana ici tondu uniform ni twakimagurira koguo no irio riu turetha uria atakaga kumahe irio koguo onete uria arihota kumahe irio nie ni njui undu ucio ni mwega riu turagietha ng'ombe 0718 4433 hena ripoti kane ya mzai bro gwere akurira igakiruhaga
Aku karaikara kiruhaga urio haha ni uthi kuhe report kahe kama ikito thauti irathi yothe 0718443333 ungigwa he undu ngika munena nene na ndurenda umenyekane no unyandikire na ndio report igiko nginyu so 0718443333 0718443333 he mundu atupromisete gutu support gitu gakagira thire college koguo ndagari kumurich ndio ngedia mukinyerire ndika Jeni nwagiri kumuhurira okay koguo ndakorete back alright sawa no problem aya 07184433 adoga itutigetie ngiri 52 imagine just 52,000 niye mamuge icio igigwa ndimukenu tuno menye ati kahe mundu hau rigwa no arugamirire ng'ombe yo party wetigarite no uhutio uge faruthi party wetigarite ya ng'ombe reke ndugamirire tondu tutigetie ngiri 52 just 52,000 cia ng'ombe na corona ucio neke ithu no kurikia tukurikia ni jutwe na dakika nini muno twina dakika kidu we have 15 minutes only whether girisho 52 we have 15 minutes only whether girisho 52 na ndona twina andu 107 maratwirorera no gie na andu aigana no gie na mundu umwe tu ungihe ngiri 10 just one person iwithikiririe tu gatagate ka andu 107 mundu umwe tu ungihe ngiri 10 mundu umugekira uguo ne kesi ino igibaruthi ni undu wa wirutiri wa mutumia ucio na guikara na ciana citare ciake na agacituikira muciari ni ngurutira ngiri 10 no nyone andu tatano makirutira ngiri 5 mugibaruthi nderutira tu ngiri icio 5 ita mbegu ya kugitira ciana ciakwa itikanekore kiundu-ini kiu ciana icio cikorete so please ikowe huna no wiki uguo itikira tu gututeithiriria tureke undu uyu umwe tugwetha icio ndukimenya muthenya uri ungi oga kurikiriria ukugikigana andu magikidonate itanda kana mundu erutire ni njui next time ni tugakorwo tukirora party yo umuthi ndirenda turore party ino nigetha tukirikiria tumenyage ati nigetha by the time haha Francis wa Kuku ona no thimu tukuhura erwo kejio amenye uri kuroka kurehwo na irio cia nguku wabeli kule matumbe immediately na maka ngora matumbe mejira sasa ni so 0718 4433 0718 4433 na beo ihau koguo wera igwa no hote gukua murigo cio wa ngiri 10 ndafata tu mundu umwe aciringi ngiri 10 yes just one dini gado ingi o mwe tu toko ngiri thini wa ngiri 10 he kirathimo kihithanitio mundu umwe tu ndirenda ingi just one person ahe ngiri 10 na no nyende andu angi 5 mahe mundu ngiri 5 ingiona icio we will be done to tufataire ngiri 52 thini wa ndagika icio itigarite ndagika 13 we only have 13 minutes only gukorwo tugetha mbeca icio na nijio no cigane mundu umwe ni onekire ungituhe ngiri 10 mundu umwe ungituhe ngiri 10 are you there just one person oige farothi ni ngucituma bethi bitu thengio no watuhe ciringi ngiri 2 ngai witu akurathime muno makiria riu twatigia ngiri 50 we are left with 50,000 yes no nyona tu mundu umwe koguo bethi ngai witu akurathime muno makiria ona nduri wandekia thabari-ini ino tukoretwo thabari-ini ogaka ga gwiteithiriria maundu matiganite and therefore we thank God for that 0718 443333 we just need one person atuhe ngiri 10 na andu tatana matuhe ngiri 5 na nijui tuko twi handu Joan Mashua, their future is great, absolutely. Their future is really indeed great.
Yes. So namba ni 0718 4433 33 0718 4433 33. Turetha ng'ombe niyo turacaria koguo korwo ni yonekete ithuĩ no kũrĩkia tũngĩrĩkĩtie. Ati? Ni nini? Wewe ni msichana ama ni kijana? Haya, ni kijana? Haya, ni unasema wewe ni msichana? Eh? Aya, sawa. Twaheo ciringi 2,000 ni Agnes. Thank you so much Agnes witu, Ngai witu akurathime ni gwitikira kurugama na ithuĩ. Riu twatigia 49,000. 49,000. Atigia 49,000. Na twina ndagika 11. Mwina ma 49,000 ni kuonekana na ndagika 11. 49,000. Tuone. Wacha tuone. Wacha tuone. Let's see. 49. Ikaya ndwari ndana teithie kaio materutagira. Andũ atu anateithie haha na nĩ muoe biũ kuria tumĩte rĩ. Itaki ndaiguo no mũrerutĩra. Ndiĩtĩrwo Alice Mũgwerũ. Alice Mũgwerũ tũire kũ? Na njigua ataikaire wega rĩu. Alice Mũgwerũ. Domagito Pioneers. 0718 4433 tutigetie ndagika 10. We are only left with 10 minutes only. 10 minutes only. Nicio tutigaretie. Tutigetie 10 minutes na tutigetie 49 nicio itigarite nigetha tukorwo tukirikiriria. Koguo cingionekete no kurikia tugikorwo turikitie. Ayaya. 0718 4433 0718 4433. Dina ndagika kenda ndoito. 9 minutes. 9 minutes remaining. Turetha ng'ombe. Keji ya nguku nituonire kana nguku nituonire. Koguo tutigetie turetha ng'ombe. Ni wewe? Watu wanyumia miau. Aya, he mundu wina ngiri yake tuma challenge ni ya ngiri na ndinamenya ithirire ino meninire. Akorwo wina ngiri yaku tuikirie utano imagara. Thie turarikia challenge ya ngiri. Utano imagara. Etekera gwikoka undu. Namba ini ya 0718 4433 kwa wihana ndu watu he kindu tukirie nigetha tuhote kurugama na family ino tondu ni kurikiriria turarikiriria so itikira utwiko kaundu eni nigetha tuipange 0718 4433 0718 4433 Baba gaga. Tata. Toto. Mambo. Ulikula mkate? Ilikuwa aje? Ilikuwa? Ilikuwa tamu. Anyway, nehotire. Ilikuwa mzuri?
Sawa. Wewe unahitaji kuwa unaona akona miaka ngapi? 2. Yaani 2 peke yake na vile anaongea? Na hata huku hakuna watoto wa kumuongelesha Kiswahili? Wanaongea kama mamake? Ati? Anasema ni buri na tata wako pale. Haya. Para budi tata budi. Wewe unahitaji kuenda group of schools. Wacha sasa school. Unahitaji kuenda group of school. Yeah. Shuka chini. Mom. Ya. Shuka nini yako? Hautaki kushuka? Ambia anko acha nipande. Ako ada baby. Ambia anko acha wewe, anko ni nini? Nini yako tau? Wacha hizo. Ada uzu. Mena kana kogi. Koguo nĩ kuugaga warĩ hakiri therire. Wee nĩ ndĩrona rĩu ũkauma na flying colors. Ũkagũtha ĩ. Ũkauma na ĩ. Amen. Kana A. Uga ĩ. Ndĩrakũnyita ĩ. Pia mimi. Okay. Aya, turoreta kurikia ndo itu. Okay, according to this battery, okay, sawa. 0718443333 kirio Girine Penina. Thank you so much Penina, tukoretwo na wetha bari. Nejo ndimwetitie mbeca muno. Ndambiri kumwetia mbeca o Wednesday, ngimwetia mbeca Thursday, ngimwetia mbeca Friday, umuthi no cienderetia. Mudekere muno tondu riu no nginya turute wira uyu. Koguo twatigia ngiri 48. Asante sana. Tigetie 48,000. Ato thiete wega. Eni. Twatigia ndagika 5. 5 minutes. Na no nginya turikie. Ni undu wa mathaa maitu. Koguo twicoko Nairobi. We only have 5 minutes left. I mean 5,000 left. Koguo yeah. 5 minutes left. Right. Maudu maria muraigua. Hey. Ya kogania. Thigite ndagika 5. 5 minutes. Toto. Nani anakusumbua? Ati? Mimi sisikii unasema nini? Niko ni mchokozi. Oh, ni mchokozi? Kaka nako ni kogi. 2 years. Kawali ya thamaki. Anko hebu mtoe hapo. Kawali ya thamaki theri. Kuja wewe, kuja. Okay. Kuja. Acha nichukue mwiko. Kuja. Mwambie mwiko hapana. Mwambie mwiko no. Mwambie kama ni mwiko, wacha niketi hapa. Si ndio? Asichukue mwiko, si ndio? Riu ndio kai no tuthite wega muno makiria na matha mitu ndio ne makundera twatige ndagika 3. Hari report ndiramukira haha. Gwe utia ucothereria haha we. Umenya ucothereria haha uguo niguo uri thuraga ha jirani. Ugakopia. Riu ritho ria ikara ri. Wandu arora mbere. Gira mbere. Hena report ya ice nguhira nginya haha. At report njoru by the way. Tondu hena murata witu
oturumagirira muno no twendete hey okay wow ule no tugithiete wega muno makiria hey haya ndirona na murato uyu wako uyu wajariria ri ni atusupportete muno kwa Hiram turika no ekerithirie kate-ini ciothe cia kwa Hiram kuria kwa VG agitugurira riko ya girigana ria kindu kuria kwa mundu gwitwo Alice na nijui ni murato uyu no ecirie ati ni ndiganagwo na maundu macio ndingiriganirwo kwa Alice kwa jana kuno werutire na njira nene muno maundu maingĩ na ndingĩhota kumaririkana mothe na ndaruthiriria reference number njikeria haha ya kuma kuria kwa MoneyGram nia tuma shiringi eginegi shiringi ngiri 100 ria 128,000 oiga ni kurugamirira itanda hey okay yes ogona gwagai ekaga hii dala yake ya kinya no anyita tauga kiugo kemwe ni odo wa uvurathie sema jambo moja nitasema asante na Mungu awabariki angalia pale karibia mic habari zenu huwezi kuja muambiwa asante hata kuwasalimia mimi nimesema shukrani sana na mbarikiwa sana na mshaikosa. Umesema hivyo kama nani? Kama msichana ambaye mnasaidia. Mtu anasemaga kama firstborn. Kuna baraka ni huwa ni firstborn wamebeba na wanenea. Ona, ni lazima utake authority ya ile kitu umekalia. Kama Nwanyita urenda kwira ukarekageria kirathimo ta firstborn tuhe kirathimo gwa mukuwete nwanyita that means to have 128,000 128,000 oiga irugamirire kindu gigwitwo itanda ni ndio mikondo ima bia cigana mundu gwitwo Jeni but reciria with todo itanda ciuma 76,000 ndio kana the 20 todo turafatana mikondo igana turafatana mikondoro itano katume herafu ri 5,000 an estimate nego Tena unajua ukiniambia lazima uniambie ni ngapi. I don't know, mimi ndio ndoga estimate. Haya, hii no ginya menye uguo ni getha njuge ule kwenda kuga. Just give me the estimate. Nigetha tumenye uguikara atia. Yes. Chukua yote. Mutana. Haya, reke tulirio ni aria mari kuria. No by the way na kuri ginya aria mendagia na wholesale. Tiguo? Tiguo nyo nauza na wholesale. 4x6 high density. Kwena ta form, kwena haya, tukuheo kiria tuheo estimate muthuri tu ndenda kugwetwo Ngai witu arona uria weka hitho-ini Ngai witu arona uria weka hitho-ini na arokurathimira public-ini ni amenya uria weka hitho-ini no kirathimo giki ni gika witness public-ini ni ndu wa kurugama na ciana ici tondu mundu kwirutira kugura itanda icio ciothe na kindu gigwitwo mikondoro. This is not a joke.
So thank you nĩ ũndũ wa kũrũgama ithenya-inĩ na njĩra nene mũno makĩria na gũtũhũthĩria wĩra. Koguo may God bless you so much. Ndona inyuothe mwanyita thimũ ndehoka mwĩna anja. Tũthiĩ tukamwaria na thimũ inyuothe na mũtirĩ na anja. Kana angĩ nĩkamweke mwana magakwaria na thimũ. Yeah? 6 to 65, of course high density. Ndikurite muno koguo reke tukihe roughly 6,000 niguo, just an estimate. Toke tondu njui ni gucigugethwo kwa wholesale. Koguo ri ikorwo ni so 6 times 5 30 ri na haria tuma na tuhetwo ngiri 128. Koguo ngeka mathabu maya 76,000 plus 30,000 icio ni mbia cigana 106,000. Haya twatigwo na ki na minus 128,000 twatigwo na ngiri 22 niguo. Haya ngiri 22 ri ngiri 22 ungiongerera ungiruta tugutigetie ngiri ki 48 49 hali ha ng'ombe. Yeah. Tugutigetie 40, I think 48,000. Koguo ri tungigetha ngiri 26 ri itho tigikorwo turikitie mathabu macio riu maitu. Ng'ombe go yonekete, keji ya nguku yonekete, itanda ni cionekana, maũndũ macio mothe makorwo me mathiru. Ici ngiri 26 no kwa mathaa ni meguthirite no tugucietha. Riu andu a Ngai aikorwo mundu mwe ni etikire kurugamirira maundu macio mothe atuhuthiria wira, etikirai turikie ngiri 26. Ndina he mundu ungikua nginya no akua murigo, aikorwo kwa mundu akua murigo wa ngiri 28 atuhuthiria wira ucio wothe. Ndina mahe mundu ungikua nginya ni akua murigo wa mbeca ici atigara ngiri 26. Na haha ona no ukue murigo ucio na witikio. Ngai witu arathime ucio weka uguo na aria angi othe matumite muthenya wa umuthi. Ngai witu amurathime muno muno maki o kiria mundu aheanite. Ngai witu amurathime muno muno makiria. So my brother, ona okorwo ndwendaga ngugwete ma na rimwe ni njiguaga nginya ngainyirika muno ni kwa gukugweta ni undu wa giko kiu weka kihitho-ini. Ngai arokuoneria wega kana arogo surprise ra public ni undu andu maka witness. So may God bless you so much. Andu aitu ndĩrecia twĩ thabarĩ ya mũthia ya kũrĩkĩrĩria ũndũ ũyũ. Thabarĩ ĩno ya mũthia yatũma tũtigwo na ngiri 26 peke yake iria tũgũbatara gwĩtĩria haha rĩera-inĩ. Thabarĩ ĩyo tũkorwo tũrĩkĩtie. Tũgĩũka gũkũ bũrũri-inĩ tũgoka kũrehe itanda tũkĩmwĩraga nĩ thengio. Koguo tũgoka kũrehe itanda na ng'ombe na nĩ njũĩ ngũkũ igakorwo ikinyĩte. Ng'ombe nĩ njũĩ nĩ gũthiĩ gũcario. Andũ a Ngai mũtikĩhe ngiri icio 26 onokorwo nĩ ũkũrutĩte tuikirie no kono ngiri kana ngiri 1 kana ngiri 5 kana magana 5 turikiririe. Ndagika ici 14 nigetha cihande thaa imwe cia hwaini tutiethe mbeca icio na ihenya muno makiria andu aitu. Mundeithiririe haha turikie 0718 443333 0718 443333. Ndeithia iturikie thabari ino ni njui ni huthu na ni tukumirikia ni undu wa Ngai. Etegerai turikie gathabari gaka na ni njui ni gegwika uria Ngai ni aguturathima tugika uguo. He mundu raigua ni kuongerera kindu he kiria he mbeca twatigaire 26,000 na no ko ne kurutite kana no warutite hindi wenge tuteithie turikireria 0718 443333 kana wina matano kana ni meri riu thici guti kindu ndegete wona matano wona meri wona ngiri wona igiri wona ithano wona 10 wona ciringi 50 guti kindu ndegete twethe ngiri cio 26 nigetha tuko tukirikia 26,000 nicio itigarite. Thengio ni ucio watuhuthiria mathabu macio maitu biu woka waturikiria itanda ciothe wacoka waturikirie nginya mikondoro wacoka oho nginya tuona cia gukiibaibia kiondo gitu kia ng'ombe twatigia only 26,000. Imagine only 26. Ici 26 ri mutigitikire matuciethere haria raini na ihenya tungiciona turikie oro cio korwo ri muthiru. 0718 443333 0718 443333
3333 0718 4433 33 toko tureketie horo cio ya hapo ndio tukiria kindu ona akone kurutite tukirikiria horo cio ya 0718 4433 33 wewe haha onoko ni igana gutuhe nitugwitikira uthike turegete onoko ni igana ka ni matano ka ni meri anything ka ni ngiri imwe nitugucokia ngatho turikiririe kaundu kau kama mako mathire ni thank Rosemary no atuongerea magana meri na ni ukurutite. God bless you so much. Muthuri murata witu wetagwo Mr. Peter Maina, CEO wa Maryland. Endete ngino ya kurikiriria muno. Tutaithagia thahari ya kurikiriria tutaithitie muno. Thank you so much bwana chairman. Kuma kuria kwa Maryland Realtors Limited. Ni atuheshiri gigiri 5. God bless you tungia cirutaku andu agai. Thank you so much. Nitwa heo Henry na ni agutumite ni atuikiria ngiri. Na ni agutumite ngi. God bless you so much Henry. Koguo so far twaheo ngiri 5 na ewe mwe na magana meri ni Rosemary. God bless you so much Rosemary. Koguo icio ni ngiri 3 na magana meri. Ngiri 3 na magana meri ungiuta hetwa 60 mundu itu wa mathabu. 24,800. Kai. Afu with the confidence ili awiga nayo mundu no etekie nema. Yere kai nduwe kai. Nuna confidence ile walia nayo. Alikuwa achabuka ati alirie nayo na ndari sure. Nikato ali mathina mao muthi. 6200 19800. Tatomirwo ngiri enge ni Josephine Waturi. Thank you so much Josephine. 18800. Thank you so much. No to dite wega. Twatigia ngiri 18 na magana 800. Tukorwa ciana ciothe ni twacirihira ici ci haha twacirihira fithi ya kuma form 2 nginya form 4 cicieri ukarikio horo ucio uniform ciothe mafuku na indo ciothe na irato ciothe mundu uniform cigana ndone ka twenda kwaria kila mama iko $100 kabeko ndio kuri bale ara ide ndawe harenda ndawe haria wajita ni haria ndarigo nguga ate no yo akiri form 2 ndoya niria miaka yothe hamwe miaka 5 twari ha miaka 5 by the way cukuru 5 good years twagura indo ici ciothe niki uretekia horere no yereke nguire kai oyo mama haha ewo tokiretie metha ngima hana principle. But I love your confidence. Ngagweci ona kana gaka kunu gatuketi. Leo ule. We. Isi niliwaambia wewe mtoto ataingia hapo na ataanguka. Anko, imagine mwana hawe tanko na haha na arenda kugwa. Ndio mule ya. Haya. 200 from my good friend Mary Consolata. Asante sana Mary Consolata. Magana meri, God bless you so much. Twatigia 18600. Leo tureketie kuri hashukuru. Mama wewe na maiki haha. Ndio tu cio dentro turacigwa. Aria bio. Ndio watu gwikiria we igwe. Aya, gogweli. Shukuru miaka 5 nimeriku. Aya. Ngo geria kindu gwitwo itanda ciothe ni ciarihwo na mikondoro na ndume ci haha iheanitwo ni murata witu witagwo Jane bakuria kwa Nairobi Water kumagia hau keji ngũkũ ni iroka ni mbeca cia ngũkũ ciho na keji ngiri 72 ng'ombe riu ni tutigetie ngiri 18 na magana maigana 6 turikio horo ucio ucio ti ngai koguo ri we tatuhete kindu turikithirie ngiri cia 18 utwire umai hau ne gucituma mwehere hau he muratonga uga ne gutuma ngiri ndukauga maritwa
ya jedu kauka maletwa ya giria ya gu na ya Alfred ati yako kija Alfred giria kana Alfred yega gutuma icio kia cigana sasa ni 2000 na 1000 ni guide na ngane kumuhe Mike akoria kiurio na nyumu kaigua mukanjuria ati mukanjuria njira atiriri awozai clear thank you muno murata wakwa ni ayui onake ndenda kugwetwo nitwaheo 500 athaka na Alfred ni atuma Alfred ni atuma na tuurie kurute iwe ngi Alfred ametuma na bado alikuwa ametolewa na huyo rafiki yangu, nitamwambia ni nani kwa sababu ni mchokozi. Kwa hivyo Alfred ametuma 3000. God bless you so much Alfred. Ni vizuri kutoka Masimo, unajua umetolewa Masimo sababu usikia Kikuyu. So 3000 from Alfred. Hiyo 500 ilikuwa nimesema ilikuwa ya Rose. And then we have John alikuwa ametuma 200. Thank you so much John. Na yeah. Hiyo ukitoa anisha inakuja ngapi? 900. Fruity, I haven't been online for some time. Nitafuatilia hii story, nitatuma 5k nikifika kazini. Lakini usinitaje kwa mitambo please. Oh, thank you so much. Leo tumagirithano. Ogara atiria kigwetwo. Leo tumakinya werene. God bless you so much. Barikiwa sana. Asante sana. Haya, tumebakisha ngapi? 7900. Atigia ngiri mugwanja andu aitu turikie haha. Nimurie heo ndira tukora haha. Utigetie ndagika 5, utigetie ngiri mugwanja na 900. Ngiri mugwanja na 900 nicio itigarite nigetha turikiririe uhoro uyu. Remitire mutio ukaja transaction citu. Mutigituika ati the your remitire transfer was cancelled. Why? Mutika bia ciuke. Haya. Tuthiete wega muno makiria. Tuthigia ngiri mugwanja na 900 riu ko ni ciokite tungere kuinuka. Na mumenya andu Ngai hena kalima ke haha uguo. Riu menye turagangana na nduma na kalima. Mundu arabata gikarikio uguo ungiriganwo ni kindu wina hau rugongo uroiga hithu tiragibatara thaa ici. Riu ko ndio mugeragia. No reke inde mwire umenye turi ona ithuĩ mũraigua tũgĩcara ũguo gwitũ ingĩgũtwara ngurumo ndũngĩhota kwĩyumĩria tondũ menya ngurumo ya gwitũ omene kwa macani gũika irio koguo ikabu iria twatuana nacio macani kĩngĩgwa gĩthiĩ ngurumo gũkĩgĩra nĩ wĩra ũngĩ gakorwo gĩikarĩte ũguo koguo wambataga ũguo rĩu gaka nĩ kanini gwitũ nĩ kĩndũ kilomita 3 kuma ngurumo na kahana ũguo Riu Ngai no mwihoke gutondu nikuo twakigiririe maskwimbi no twakaga jimu njega umuthi unginjira njikuruke ngiambata igikara nyumba wiki nikumenyera guthie kundu furati riu andu aga ngiri mugwanja na 900 ri mutikihe turiki uhoro uyu na nicio itigarite na nona riu nginya tutie na itoci riu ni nduma ni yoka riu themo turigira ha themo ndume rongerereka ni murie ndume ri uka thaa imwe na thaa imwe atigia ndagika 3 na ni muramiona Murare tuturare kwa rucio thaa imwe be cukuru eke nguire rucio thaa imwe be cukuru unthakira naguo no uko toro thaa ici na mwaka thina indo ciothe ndingitiga failo ikwe ate ine ni wambe okinye uhoe ruthogire failo riu we ada ni utaritoreka atia bas hebu mwambie kwanza ufike alafu ngombe ruhusa ni utaritori Alice murata wakwa witagwo Gathoni akoragwo kuria Sweden. I just sent you 5k via Remitly. The money will be deposited to your M-Pesa. Ni iguka ngwici ni cio ndaigua ni auga ni atuma yakwa na tuti yakwa yaka njuri tiga send you via Remitly. Money will be deposited to your M-Pesa account by 18 March ni
nĩ cigũgĩũka ndikĩrĩkĩre gĩatũma kanja no nĩ cikũingĩra tondũ ngũcio nĩcio ndona message iga haha nĩ cia kanja na remitry tondũ nĩ wahũthĩra koguo nĩ cigũka. Okay, sawa rĩu mwathani sawa ndakamake nĩgũkinya ithano tũtigia kĩthengi mũno mũrata wakwa. God bless you so much, barikiwa sana na nĩ ũndete mũno no nĩ weka wega nĩ wethitura rĩu ndũtingĩrwa mbara twatigia kĩ koguo auga nĩ atũmĩte already ithano cie njĩra nĩ igũkinya twatigia 2900 mũndũ mwenda kĩhingia na icio 2900 o mũndũ mwe tuige barothi nĩ ngũheana icio 2900 hingai mume hau mũtige kũigua heho inukai mũndũ mwe tu atwĩre ũguo niĩ tũkorwo tũrĩkĩtie ũhoro ũcio just one person atwĩre nĩ ngũheana 2900 hiyo tukua tumemaliza maneno 0718443333 just one person aseme atatoa hiyo tumalize mũndũ mwe nĩ tuguo koige barothi 29 icio nĩ niĩ ngũtũma akaide mwere andũ aitũ ona koto tina he andũ aya indo icio ciothe twa mahe nona kũmarĩhĩra school fees akorwo he kĩndũ gĩtangaga aciari-inĩ school fees si ndio mamwĩhana nĩ ũĩ nona koto tina he ciana indo icio ciothe twa mahe school fees iyo mũramahete already they were so grateful tondũ akorwo he kĩndũ gĩtũmaga ciana itũre mũciĩ nĩ school fees no ona gũkĩrĩ ũguo mwamahe indo iria ciothe mangĩraiguire mwanake ũyũ angĩragire kuona gĩtanda ona mũrĩhe bithi no ariguo mũno biũ mwamũtiga gĩkomaku koguo o mũndũ arĩ o grateful kũringana na kĩrĩa mwamũhe na nĩ njũĩ tata onake no mũkenu nĩ kũigua atĩ biũ ndanaga kĩndũ rehe gaka rĩ mahe kanyamũ kangĩ thĩinĩ wakwa andũ a Ngai njeteire 2900 tũhinge 20 mũndũ mwana atũme 2900 nĩgetha tũhinge just 2900 mũndũ mwana atũmire 2900 nĩgetha atũhingire ithabu rĩu na nĩtũgũcokia ngatho 29 ani jigura nginya njirani nĩ aramenya njigura njita angeithia nĩ mũmenyire nĩ mũiguire akĩngeithia ni wewe ai wewe ndiye huyo jirani kadra gĩcuka maĩ njikarĩire ihiga wewe ndiye jirani sawa tiga gũcuka rĩngĩ wĩ haha sawa andũ ake njeteire 2,900 ndingĩtĩkĩra gũkĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ itacionete sawa jirani 2,900 no ũtũme ingiri ithatũ nĩ ũndũ wa cia kũruta ũkĩrĩkia ũhoro ũcio kana cia cai 2,900 cingĩũka niĩ rĩu ngũigua ndĩ mũndũ ũmwe mũkenu na tũkorwo tũrĩkĩtie ũhoro ũcio 2,900 0718 by the way ko tangĩtũhingĩra wewe ũgũtũma icio tamaka ũgĩkorwo ũkuĩte kĩrathimo gĩtarĩ na itherũ tondũ imagine ũtuĩke atĩ we nĩwe watũhingĩra ũhoro ũcio jirani horera jirani haya 0718443333 tũhingĩre 2900 tamaka ũcio twagĩte nĩkĩo mũratuona twĩ nduma-inĩ just 2900 nĩ ndũmĩrwo nĩ mũndũ ũmwe icio 2900 just one person 2,900 2900 so thengio mũno makĩria njokerie ngatho investor acio aratakwa mũndũ gwĩtwo Mr. Alfred makũrĩa Hekalu Company Limited na mũndũ gwĩtwo Mr. Peter Maina makũrĩa Mariland Realtors Limited thengio mũno makĩria na mũgathitũragĩra mũndũ gwĩtwo Phyllis thiĩ gũkira mũno na mũtumia ũngĩ gwĩtwo Mary na rifari mwenyewe tamaka andũ angĩ itũ mwana tũikarĩte thĩ haha twagĩte 2,900 peke yake just that in fact no tũtigĩte icio twagĩte 1,900 tondũ Douglas nĩ tũikia 1,000 Douglas nĩ tũikia 1,000 twagĩte 1,900 nĩkĩo ũrona twĩkũnjĩte heho-inĩ twakĩtie toci 1,900 peke yake 0718 4433
33. 0718 44 33 33. Icio cingionekete sisi kuishamaliza tuko tureketie haha 0718 44 33 33. Haya 1900 cio twetereire atonjo ni gukari no hoithagia guku uciuro mala si nasikiaga shule wewe ni moto wa kuotea mbali ama sijawahi sikia hivyo huombangi shule umeshaji kwa parenti unaomeshaga kwa nyumba shika rugama ithenya ine kwanza waambie kitu alafu waombe. Watu wa Farodhi TV nimeshukuru kwa sababu vile umefanya. Sasa tumefika masaa ya kuomba. Let's close our eyes, we pray. Okay. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be the name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is done in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive us who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever and ever. Amen. My Lord, guide those people, my Lord, they will go, my Lord. Send for them the Holy Spirit and the angel of guiding them, my Lord. Even us, my Lord, tomorrow we go to school, guide us, my Lord. Even us, my Lord, bless those people, my Lord, they have done this work, my Lord. Even my Lord, they will go even to the way, my Lord, guide them, my Lord, and all evil, my Lord, they will surround them, my Lord, be with them, my Lord. My Lord, I pray more and we will say amen. Amen, amen. Thank you so much. Asante sasa. Tuende kwa auntie aliye kiugo kimwe agicokeria andu aya ngatho na ngirithano murata witu icio tukugite cigukana remitly zimetufikia ni cia kinya koguo ni ukono ta hone cia kinya tutigitio 1,900 icio nicio itokite koguo nicio twetereire 0718 4433 1900 nicio itigarite mundu mwana twikirie 1900 tumalize hiyo maneno. Tata, ndenda ucokerie andu ngatho ni undu wa gukugurira ng'ombe na gutigirira nginya ni wa gurirwo nguku ona guteithirio ciana ici kurihirwo bithi no waurwo murigo ucio urari murigo muhuthu asa na ni njui ni ng'ang'anite andu a Farodhi TV Farodhi wa thayo aya nindiramucokeria ngatho hwaini mwega ngiuga ni thengio ni tondu aria murutite mututira munene kwirutira kwanyu na kwihotha kwanyu ni kuhutitie ngoro ona gukangegia ni ingiuga Ngai wa amutamburukirie guoko kwanyu njuge ota muini wa igini akiuga atiriri ati murimi mugunda ekagira kio wira-ini wake na atua kugetha agethaga o irio nyingi nguguo nguga nie murathimwo ni tondu ni muhandite na riu ni kugetha turagetha uguo ni nguga Ngai wa angiro mwika maundu mega angiro tamburukie guko gwake kwa urio kuria murutaga mawira Ngai amuongerere nyingi na mutikana kinye kwaga ona kana kunoga ni tuonete wirutiri wanyu ona utungata wanyu ni tuonete ni muronete ciana ici na ritho ria tha Ngai nake angiro murona ritho riake ria tha na arotwika wa kumutuga na utugi wake wa magegania ndino ndingiuga tiga njugire ni ngatho inye mwatamburukia moko manyu mwaruta mihuko yanyu ona ningi muhotha nginya ngoro na meciria mukaga toro ni tondu witu Ngai wa aromurathima aromuongerera nyingi arutwaranaga na inyu mahinda mari mothe utuko na muthenya ona mukirora ciana cianyu Ngai aromutamburukagira guoko gwake kwa urio ndio na maingi ngiuga Ngai wa aromurathima amen na makiria njokerie uria wikuria murimo tukumwita atia ni arariganira Refredi ndimucokerie ngatho ni tondu wa wira uria arutite Karen Ngai aromwika maundu mega ni tondu ni thogora munene arutite
wa gukorwo akiranire na baruthi wa thayo nake akoya ikinya riu ria ukinyitha makinya guku Ngai aromurathima inyuothe kuria muri Ngai arocemania na mabataro manyu mothe amen. Handu-ini ha baruthi wa Thayo TV ndacokia ngatho na njokerie Karen ngatho ni arandumeire mbeca ciaku ni anjikiire ngari yakwa maguta ni undu wa guka guku muthenya wa umuthi koguo Karen, may God bless you so much. Ndionaga andu ingi kunjikiria maguta koguo rathimo muno makiria na ndukanage na nowe uratumire nginya kesi ino tumimenye through your sister Jane na ningi kwetukira bado auntie ya ciana icio ungi ukoragwo Nairobi uria mwonire ha last time riria akaire Reverend Jane nake Reverend Jane akiaria na Karen wao na makihota kunginyira na nikio ndio ratwikire wa gukinyanira. So God bless you so much Karen, asante sana na regi othe ma supportete undu-ini uyu Ngai witu murathime. Ni muyi turari na fundraise ya Mae Mahiu ni mu supportete, ni muyi twari kwa hira mugwethera mbeca cia Isaac mbeca cia therapy mugituhe na wira uyu tutitigite na tutigotigana naguo. Ni njui wira wa Ngai ni muingi ni aruti wira wagite, therefore mwitikire turutage every single day. Thank you ni gumwekira family ino tugacokia ngatho handu-ini ha timu yakwa yothe production team na riothe ma huthikite thiini wa gwiciria kiundu giki giothe ni gigakinya haha. Ngai witu amurathime muno makiria. So far twatete kuriha miaka 5 cukuru ya ciana ici koguo high school matikaingatwo twamarikirie nginya form 4 ni tuona mbeca cia kugura ng'ombe, ni tuona mbeca cia kugura keji ya nguku nguku 32 eroma ngiri 72 neroka nginya na irio na ki nguku irekagia o muthenya ni cia layers na oho ni twahota kugurwa itanda double decker igiri cia ngiri 26 and of course kitanda kia tata haha 24,000 na mikodoro yacio na twaheo duve ni murata witu ungi haha gwiciria ni undu mutheru na ni njui ciana ici ni gutigwo ire ngenu na muikare mugicihoyagira mukihoyagira tata gukona ciana mugwanja nyumba ti kaundu kahuthu. Umuthi wi Nairobi wina ciana nginya igiri ona omwe ni uramwagira irio gukona na ciana mugwanja ti kaundu kanini. Riu tata to mutigira ng'ombe ari kamaga nguku iria irekagia akendia matumbe na akendia iria na ciana ndarihira cukuru tondu no akigwa party yo nene iria ngimuhehendekitha ici ni turikitie gwiciria kau ni kaundu ya gukorwo higa gikimuteithiriria. God bless you so much, mugie na mahinda mega, bye bye.